Oh yes, karibu sana thiini wa tabarira ya kumbura mbiri haria hothe uri na ngomwe kio gukugeithia nguria wi mwega na ngihoka urakiri na weekend poa ira tarakiri na bugutha yote ihinda ringi ria kinya nigetha tutirihe muri wa kanana na gukorwo tukihiuke mwe kwemwe o nginya kuri haru-ini citu tune na ciana cia tumia iria koretwo ikigangana na gwitinguria thiini wa mathako mwanya mwanya njitagwo fari mwenyewe Jeremiah Kimani JK na tugukorwo na ihinda riega muno makiria na gukorwo tukimurika gucenio ona nginya na uhanyuja nitugukorwo tukimurana mau maria maingi marakoretwo makihanika ligi ni hindi igicokeririe na turagiona uria timu iragithi na mbere na ugithaka Arsenal thaici matirakihuteka thaici marakigwa no na ona gukihana uguo nayo Manchester United na nirakiambiririe muriuko gukiukirio ukite na tugukorwo tukirora macio hamwe na mangi maingi ndina timu kubwa iria igukorwo igithutha uria maundu maingi megi maria marakoretwo makihanika na maria megukorwo makihanika ona thutha-ini uyu tutongoretio ni Philip Mushiri uhoro waku Mushiri kwega muno refari tutiregaine ndirari itua ria Kenya na itwagicokereria ringi iharo-ini riu nigetha tukimahe mai matana menya marathia na mbere ukora no guragithia na mbere na kuhana uguo na iria ciothe maratwiriire aria marathurirwo makiria ma governors ta Sakaja tumurorete muno by the way gutucokerie kiharo gia City Stadium Dandora ni tukurikia kiharo kana tondu ni ugire muno akiingira haria ni agutigirira anake ni mona mawira. Wow, thank you. Jacob Isia. Yes. Uhoro waku. Magafio. Kuma ririgana. Ni kahinda we. Ni kahinda. Thirira tugika maundu na tugicoka. And it's fine. Ngoro tukuga tondu riri. Ukira muciri yaje wega oiga ati ni turaiguire province ya magavana na sports ni devolved function. Na igeririkana kwanza ndaiguire thiini wa speech yake ya mbere ya governor wa Nakuru Susan Kihika akiuga ati the first thing ni ku make sure ati kiharo kia Afraha ni kiarikio ni wira wajiritio ni governor ule urehera thaici na ningi kiharo kia Keringet na ndaigua uhoro mwingi waritio ni different governors. We are watching and we are praying ati ni maguthina kuruta wira ucio ule ba promisete ningi all through kaida uka elections ni ndirare mukiru tondu ndarore Arsenal reka kuria ri ukaigwa wega ngaigua ona stress ingi hagaigwa sa by the way uhoro cio wa atongoria cio ri ni hari ndu nginya thaa ici ndi mutume ni anake makanjira atiriri mathakire gikombe mundu tone anahotirwo ri ndaramahe kindu ndaramahe gikombe ni amerire gikombe angire mahotire ni merirwo mbeca no tondu riu matio make gwithirie mundu ucio. In fact uhoro wa organize a tournament hindi ya githurano niguo twagirire gukorwo tuninite mbeca cieho thiini wa county reke tu organize tournament official tournament iria manyitanire wega governors na federations iria cieho gutigirira ati tournament irathakwo iria ire njega akorwo referee ni ukwenda gikombe gia kure ndukionengere FKF federation iyo ya hau hanyu kure Kiambu maregerere na tugage ni kia referee ni kwari no horo cio ni kwari na horo wa mahenya ndigurikana ile isa kiparagate gagatirira akono kuhariria mahenya na ku ndugathii gwika mahenya wirunguru utari na rutha rwa kiama kia mahenya uguo no tugona mibira yagire gukorwo ihana no na ukihana uguo ri tuturakiona naguo mubira uragithi na mbere nituka tukiarie cia guku bururi tondu nacio cia guku wa guku ndurathakika gwa guku no ahukire turaguthaka uhana uguo tuyakwi guthaka wa maratathi no na ukihana uguo nitukamba guthie mwe kwa nginya kuria county ya Kirinyaga tundu wamenya maundu mothe ni makoretwo ru makiambite gukiruga uhoro wigie campaign uhoro cio ni ukoretwo ugithira no na ukihana uguo kiama kia mubira maguru ruhongene ru rwa FKF mono cio na undumwe na Hollywood bet ni manyitirire gukorwo makihariria bitika cia kurehe thayo thiini wa gicigo kiu na kuria anake mathie na mbere na kuiga thayo. Nĩ mbĩtĩka iria igucĩrĩirie anyitĩte mĩngũrani mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na iria itanyĩtwo kũrĩmĩra thayũ wa thutha wa gĩthurano. Tumeanza msimu mpya, tunataka last season tumecheza mpira lakini sana sana zimekuwa mpira za kisiasa. So kwa sasa tunataka kurudi kwa mfumo wa FKF League. Kwa sasa tunatafuta wadhamini ili watusaidie kuendeleza mpira yetu wa County League. Ambayo ilikuwa imekwama kidogo kwa ukosefu wa ufadhili, but tumefurahi sana kwa leo kwamba tumeona Hollywood Bets wamekuja kuchikiana nasi na tumeanza hii tournament hii tumeanza kwa leo. Maugite ati itanya riao inene gutigirira ati mibango ya mathako maya ni atwarithio na mbere niguo kuhea youth kanya ga kurimira taranda. Kogo tournament ino ni ya kuleta, it's a reconciliation tournament ya kuleta the youths from now political atmosphere to soke back to sports atmosphere. No urakora
ayuthi ni marari manjia ndeta itarari njega maybe cia there was a lot of kurari na politics irakoragwo kwitarari njega koguo gaka ni kavinda ga kureta the youth together. These tournaments za politicians yenye knockout tournament wachezaji wetu wale wazuri wataweza kuonekana, lakini tukifuata mfumo wa FKF ambao ni progression from sub county, county, regionals onwards, tutaweza kuona mpira ikikuzwa vizuri. Lakini tukicheza tu tournaments peke yake itakuwa tunacheza mpira lakini inaisha tu within gicagi ya mtu. Ngucanio ici timu ya mubira wa maguru ya Kathaka FC kuma mwena wa Ndia ni hurite timu ya Intercity ya mwe ya bao imwe kwa kibugu ngucanio cia Hollywood Bet FKF Peace Cup iria ithakirwo kiharo-ini gia Kirugu ya kaunti nene ya Kirinyaga. Siasa ni ithirite na ithuĩ kana siasa nĩ igũkorwo kuo kana itigũkorwo kuo. We are brothers, we are neighbors, they are my brothers, some are my children, others are older than me, and ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ tũikare twĩna thayũ, tũke hamwe twĩna thayũ. Nĩ ũrona ũrĩa andũ makenete tondũ soccer is about kurehe andũ hamwe na gũkorwo na ũrũmwe. Ngucanio ici iria cirĩ na itanya rĩa gũmatha thayũ kuma mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ itanyĩtwo gũtwarithio thutha wa gĩthurano nĩguo ayuthi makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra. Tona nĩ wega tũcokanĩrie imwana tũbunjie thayũ na ũrũmwe ovo tũgĩkũragia talent citũ. Basically Kirinyaga nĩ ĩkoragwo na talent no nĩ ciendaga gũtapwo wega nĩgetha ibote kũmateithia. Nĩ tũra long mũthenya ũrĩa tũkona atĩ talent nĩ ĩrĩ employ player nĩ tũmĩone kĩndũ. Timu ya Kagio United niyo ihingũrĩte kĩharo na timu ya Intercity na kũrĩa ihũrĩtwo bao imwe gwa kĩbũgũ na Intercity mbĩtĩka-inĩ ici. Timu ya Kaithari FC ikihũra timu ya Mukindori bao 2-0. Oracle Rangers nayo ihũrĩtwo bao imwe gwa kĩbũgũ na timu ya Kathaka FC. Handũ-inĩ ha Inooro TV kumbũra mberi kĩharo-inĩ gĩa Kirugu ya kaunti nene ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Oh yes, thank you muno Boni Wathuku nĩ gũtũrehera riboti ya mwanya kuma mwena ũcio wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga. Na rĩu kuma mwena ũcio tũgũcoka gũkũ nĩgetha twĩna macindano ma mathukuru megũkorwo makĩharĩrio macukuru ma secondary na makoretwo magĩthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mwena wa Embu kũrakĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ timu iria igũkorwo igĩthaka, timu 12 iria irakĩgĩrĩra mweka wa gũkorwo igĩthaka thĩinĩ wa macindano matiganĩte. Macindano ma mathukuru kwĩna gonya, kwĩna hockey, kwĩna tennis, kwĩna volleyball na ũndũ ũmwe kwĩna mũbira wa moko, na nĩcio igũkorwo timu iria igũkorwo ikĩrũgamĩrĩra kaunti ya Embu thĩinĩ wa ngucanio nĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte thukuru-inĩ wa Kangaru kũrĩa mwena wa Embu. Na wakinya nĩ hau mũndũ wĩtagwo Jacob Bisia ũhoro wĩgiĩ macindano ma mathukuru nĩ akoragwo akĩmenya mũno makĩria na ũrĩa marathiĩ na mbere na meharĩrĩria ũrĩa mahana thĩinĩ wa macindano ma mathukuru icia. Right, na ũngĩrora referee nĩ kuga atĩ nĩ gĩkeno kĩingĩ tondũ kuma rĩrĩa kwagĩrĩ na COVID-19 mathako ma mathukuru marũgamirio na it's a great joy kuona atĩ finally nĩtũcokereire mathako maya na nĩnjaragia na ma coach aingĩ. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ mwena wa Nairobi kũrarĩ na county games kũrĩa mwena wa Lenana school na Status Girls na coach wa volleyball Lung'ao arĩ mwena wa Lenana akiuga athiĩte gwetha talent nĩ ũndũ school games nĩ cikoretwo kahinda karaibu no cie feeder games cia gwetha athaki a irabu ngũrani cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ. No ningĩ he ũndũ oigire atĩ angĩrora the level ya mathako ma thukuru thaa ici imerudi chini kidogo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũkorwo from 2020 hau gũthiĩ mbere ũkoretwo na thĩna nĩ ũndũ wa COVID-19 but you must start from somewhere. No mwaka twanjie handũ because ũngĩrora kahinda kau nĩ karaihu we gũtarĩ na mathako na nĩkĩo kinya ũrona thĩinĩ wa mathukuru maingĩ tũĩ nĩ ngũthi thĩinĩ wa mathako maya nĩ maroka makahotwo yeah and nĩ kuga atĩ let's start from somewhere na hii to make sure ati kalenda ya kuleka tukinya thini wa nationals na ukinya thini wa East African school games we are going to see something changing in our schools. Mushiri macindano ma mathukuru nĩ makorwo marĩ mega mũno makĩria ngũthi nyingĩ andũ ta Dennis Orich mamenyekeire thini wa macindano ma mathukuru na of late tutikoretwo tukiona timu irathondekwo kuma kũrĩ timu cia macukuru, timu cia bũrũri tutirona ndatha kĩngĩ kuma especially mahenya mũbira wa magũrũ ihika kũrathi atĩa kai scout mathireko. Definitely referee nĩ ũndũ wa ũguo icia oiga school games cia mũico ciathakirwo 2019 2020 tutiakorirwo manjĩrĩirie gũthaka na iria ciĩtagwo zonal gũthakĩra kũrĩa district nĩgetha mathi county regional na national. So mĩaka ĩrĩ
matikoretwo magithaka na kaune kanya ka andu aingi muno aria matete opportunity ya gukorwo makionekana kana kuonania talent yao. Tucokerie Ministry ya Education ngatho muno ni undu wa gukorwo magikate ona gutuika ni maroigite ati tutigukorwo na age group form 1 na 2s makoragwo under 16 right, alafu form 3s na 4s magathakira the senior school team. Ni marakiugira icio the under 16 ide gukorwo ku tournament ya mwaka uyu, but maybe ne gucoka next year, but talent ni turateire nyingi muno thiini wa miaka iyo iri tondu referee kwaria ti andu aingi mahota kurumirira mathako marikia cukuru. Ukirora estate ni ici citu tuikaraga guku Nairobi ire gutire iharo andu mangithakira. Koguo ungiaga kuonekana talent yaku we high school rege woyo kana utuike sponsored na timu ugethi university, talent ithiragira form 4. Na baadhi no wega kuweta tiri referee ni uhoro wa COVID-19 uri hogia tha icithino mathako maya ni uhoro wigie age group teams cia thukuru ukoragwo very carefully taken care of. Todo ungirora nginya ici mathako ma ucio muthako ucio gweta wa gonya wa 15 aside ndui ku thaici marathaka o 7s only no baroiga ati guthaka 15 aside no kuongerere hihi risk ya COVID-19 ni yakinyira andu makita horo cio tawathirire fiu. No Ministry ya Githomo they are strict still ni undu wa kumerera ciana citu thiini wa mathukuru ni kuonania ati no tutiri turoimira fiu. Na no wega higa gweta muciri ati thiini wa history handu hakinyite bũrũri wa Tanzania ukieheria mathako thiini wa mathukuru kabisa from primary to secondary level. Na hihi hĩndĩ ĩyo yarĩ report ati monanĩtie ati githomo gĩgathiĩ Tanzania nĩ ũndũ wa mathako maingĩ. Na history ĩronagia ati kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ Tanzania has never recovered thiini wa sports. Nĩkĩona nginya mwena mũno wa mahenya ora we saw the first prize thiini wa Commonwealth Games magika wega thiini wa mahenya marathon the first prize after a long time. Na ni undu wa kugania muno ati hindi yo mundu ule wari minister wa githomo Tanzania hindi yo ari a Kenyan by the way ni mundu wari na meri yagi mogu buruni. Na riu ungiaria na andu wa Tanzania rimwe moigaga ati hihi ni gukorwo ni ta ahuthikire kuhura mathako mako hanini. It's just some bits of history no ni kurani ati how important school games are thiini wa gwaka mathako ngurani thiini wa bururi referee. Twathiite Tanzania 2014 East Africa School Games na nirio ndonire thirikari ya Tanzania ni irageria gwika maundu mega ati kiharo ta Kasarani gikahingwo macukuru moke mathakire ku tondu etagwo Benjamin Mkapa Stadium tene etagwo kiria National Stadium nikuo kiharo kiria mathakire. Kenya ndigwiciria kana kwi hindi ona tiga Kasarani ona Nyayo Stadium cukuru ire cia heo ithakire tuonaga akorwo moka Nairobi magatwarwo Lenana rĩngĩ magatwarwo Starehe kuria macukuru-inĩ. So tutikoragwo na kiria ati kumahekanya memenyerie kiharo stadium munene o tene. Na tarubaithe tukora thondekirwo kiharo gya Kirigiti Stadium right, kiharo kiretwo international right. So nginyora kihana kiharo kiu ni githaka muno gitiagirwo kuthika nginya macindano ta nigetha no hau no mundu akombe kumenya uria ngithakira timu ya bururi uria angihota gutengerera kiharo gya Kasarani uria angihota gutengera nginya mahenya manaja. Bathere fani wagweta uhoro wega ni tuguthie kuo twirore kiharo kiu wega. From what we have seen already ni kiharo kega fiu and I think is a challenge thiini wa andu aria maraka iharo ngurani rito riu ria kuga kimabũrũri I mean international like riko international gwagweta ningi tokora na infrastructure. Let's not expose ciana cia mathukuru thiini wa iharo njega oria makinya thiini wa national level kana international level. Like twaje thaici otene akora ni track njega mundu agatengerera hau is a big challenge for schools. Oro cio muciria kigweta wa Tanzania ri they are trying to catch up again after wasted years. Idio mani nite mathako thiini wa mathukuru nikirona thaici because they know they have lost a big deal makija ndobako igatiriri let's give them the best. Ona korwo ni our best stadium twetagwo Benjamin Mkapa ya Dar es Salaam wakora ni maraheo kanya guthakira kuo na ni kuririkana ona Uganda muciri ni wathiete mwena wa Gulu I remember school games na ona kuo ungirora the class of school games itiheto gitio kiria kinene thora tungienda you know tugura gweta mwena wa Tanzania thaisi but we can all agree ati akoro hintu kwenda kuona tugika wega thiini mathako mothe we must expose from the level ya mathukuru na bali ndogenda kuria tiriri buciri to hindi ya COVID to gutira kenda macindano ri ndikurare ona iheo hizo cirorire kucirathire ku gituge ngwiciria budget ni ambite keherio ni ministry
tondu makoragwo na budget nene muno tondu 2017 tugithi ngulu ku iciaro igari twathire na ciana 1,600 na mathiete na bathi hakuhi bathi 50 cia kuma Kenya cia school bus ni kuonania budget ile thirikari yahuthirite hau ri tika budget kanini Kenya tu noguo bururi uria tugithi guthaka East African Games tutumaga timu ithatu in every category ugithi Uganda rĩngĩ no makoragwo muno thĩinĩ wa football athletics matirũmagĩrĩra muno so ukona budget ikoragwo ĩrĩ nene koguo mbeca iria marasavire rĩ nĩ matunengere rĩu tuthake nacio rĩu hau nĩ ekwaria na murata witu etagwo David Ngugi no rũgamĩrĩire kĩrĩa no secretary wa Kenya Secondary School Sports Association na nĩ mwega muno nĩ andeithirie handũ tũgetha form 1 mwaka ũyũ kĩambĩrĩria Ngugi nĩ mungwana haya rĩu rĩ tukima mono cio tugitigana na macindo macio harĩa handũ twahutie horo wĩgiĩ Kirigiti Stadium Kirigiti International Stadium nĩ kimwe gĩa kĩharo kĩrĩa gĩakĩrakirwo nĩ thirikari ĩno ya Jubilee na nĩ kĩahingũrirwo kana nĩ kĩakoretwo kĩahingũrwo oro rĩu ica ikuhĩ na nĩ kĩronekana ũthiũ wakĩo nĩ ũthiũ mwega muno makĩria nĩ ũthiũ nendia atĩ twĩna kĩharo no nĩ atĩrĩrĩ nĩ twakaga iharo bũrũri-inĩ gwacoka igua atĩ Kasarani ndĩkinyĩtie standard kaigua atĩ tũtirĩ na gũkũ tingĩthakĩrwo international football games nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ Nyayo Stadium Kasarani itikinyĩtie gĩkĩro kĩu gĩkĩ mũciri kũringana nawe rĩ nĩ tũkũrũgamio kana tũtingĩhũthĩra reke njuge ndirĩ ndĩraona kanya ga gũthi kuona kĩharo kĩu wega no nĩ nyonete mbica-inĩ nĩma nĩ kĩharo kĩega ũkĩrora but rĩtwa rĩu international rĩ gwiciria nĩ tũkwendwo tũrore nĩkĩ gĩtũmaga kĩndũ gĩtuĩke international Nyayo Stadium rĩ ĩtagwo national nĩkĩ yaga gwĩtwo international nĩkĩ Kasarani ĩtagwo international nĩkĩ ũngĩtua kũrora facilities iria irĩ Kasarani nĩ kũrĩ hotel ya 5-star hotel kũu stadium-inĩ thĩinĩ nĩ kũrĩ warm up track ya kwa warm up na ina tartan nĩ kũrĩ kĩharo kĩngĩ gĩa warm up nginya gĩa football kĩrĩnja nĩ kũrĩ indoor arena ya volleyball basketball mathako ta macio nĩ kũrĩ swimming international standards tondu ni 100 meters na 50 meters na area etagwo kiria area kuruga kuma iguru so Kirigiti ni kinyete standards cia gwitwo international ka ni twatuma CAF moke kurora kiria kana kiharo kiu no kihote ko host international matches ile ni gikuhitukio angikorwo Nyayo Stadium thaa ici ndĩngĩtĩkĩrĩka nĩ CAF rĩ Kasarani bado ina issues ile Kirigiti ni kuingira standards icio cia international niona ingiuga atĩrĩrĩ referee ungirora no mwaka tukinye handu tugi atiriri ni turagikioria kiharo giki ni kia mainly muthako uriku teru ngirikana thiini wa mathako ma World Championships mari mwena wa Oregon America kiharo kiu mahuthagira ni kia athletics only riu reke tu huthire example ya giki ya Kirigiti ugi hold events ya athletics kuo jeshi tugacia field events ku thiini ni kuga ati itimuria ikio thiini wa nyakio turona hau hama ya ikio thiini discuss on a plate icio ciothe cia ikio kiharo kiu gĩgũtigwo kĩana ũndũ ngũrani ũngĩrehe inspectors a football hau mekwĩraca nyekio nĩ yatharara ndĩngĩthakirwo wega no moka tũraria atĩrĩrĩ what are we targeting in the first place kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa kĩrĩa atĩrĩrĩ maũndũ maya tũrona gũkũ from the outside no mega na hihi maronania sura njega no tũraria atĩrĩrĩ hakinya nĩ horo igita akwa ni ta athletics ni tuwe no standard feed yagiru ko ina this number of lanes wanyita nyanya if I'm not wrong right 8 kogore kuria tiriri nigo haha na tataniyo ya mwena ucio akoro ni nyekira ihauri turamiona nyeki ginya ni nyeki area hihi hara ithitio ng'ombe hau ugo area calf magienda kogore kuga tiriri is a good effort ile turona hau no tugi atiriri ugo muciria oiga leke to hegite yori to ria kuga kimabũrũri no menya ginya wa nguru ithiti international ni international no ne ambire kumomorwo marikia sherehe iria ciarĩ hore maugire kiharo kiu gĩa kuona ihenya muno ni undu wa event iyo riu ni tugucoka tugiake kahora wega gituike international nigetha gituike international yo ni ndarora kiharo kiu guo referee uroiga haria na number 1 gitie na tartan koguo athletics ndĩgĩtengererwo kũrĩa ugu nĩ mũbira magũrũ tu peke yake ni football so uria tugaga atiriri purpose ya Kirigiti International Stadium ri niki turakire tondu ni twa promise ni tugwaka stadium every county kana turakire to develop athletics thiini wa Kiambu to develop football thiini wa Kiambu kana turakire giaki kinoru ni tuonire ni giakirwo raini ithathatũ gutiri ihenya rĩngĩtengererwo na macukuru mendaga raini 8 koguo athletics tutingĩhũthĩra ni yekerirwo tartan ya goro muno
kiharo kiu kiahũthĩrire almost a billion shillings na billion ire ni turona maundu maria marakirwo thiini wa kirigiti. Na ugijitikira referee, I can quote governor wa mweru wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior. Egurikana hede atwiragatiri ati kwaga tu kurehe federation heads na technical departments ya federations ni kurehe maundu maya tondu no turi atiriri undu wa mbere kiharo iki turakari ni kia wiro riku turenda gwaka tuge ni amati purpose togu muciria gweto uhotoire kathara-ini ndaiguire kinya hedi ya kia Kisumu Jomo Kenyatta International kia wetiro maugani complex. A complex ni kugati no that mathako mothe. The moment you do that with the ado basketball umori atiriri twa ado standard ni riku iria igithakiro ki mabũrũri ki ni tuge ni international. Akoro ni football tumori atiriri, what are the standards? Their technical committee. Akoro ni athletics, the same case. Oroshi musiri ragweta wegie 8 lanes kana 6 lanes, so tiro igwa hau oro wegie the proper grass, so tiro igwa, and that's what we need. Akoro ni uhoro wa counties kuheana, we are talking this because we have new governors now, kuheana projects to project we have done something, but the project igiteithia andu guthie mbere. Okay, tariu he kaundu Kenya Secondary School Sports Association mekaga nigetha marehe event cukuru-ini yanyu ri mokaga in advance. Tariu twathire Nakuru High matiare na kiharo kia basketball magiakirwo igiri nigetha ati tuguka no tukumutigira iharo icio igiri nicio muku benefit nacio. Okay, ni sawa sawa, ni tukwaria maigi megie mathako tukamba gwikiria oro hanini twambe tukunde tumae na tugicoka tuguthia na mbere na kumbura mbiri. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mundu kura ndatungaga wa ndugu Uwikoria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tena muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakira uguo gicire mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita Uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu 2:30 cia hwaini. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Cukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Riria wanyita bonathi yaku kana kigina giaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biashara iri kwingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biashara ya uguri na wendia wa ngari kana kompani wa ngari ni lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biashara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimo ni 0798 00001.
Yes, karibu sana nigetha tuthie na mbere na kumbura beri na kuria turathie na mbere na gukirora maingi mara makoretwo makihandika iharo-ini mwanya mwanya na ndumwe mugakorwo mugitwandikira ndumiriri na gugitwira ni muragitwirira kundu gutiganite unisi githogorie kuria mwana wa rodia ni thank you so much ndona mundu ungi wiha wetagwo Zakayo kuma kuria mwana wa Subukia na roria kwao ndiki kiratumate bitika ciria guthaka uria mwico riria kwari na campaign ciathira muciri uguo kugite matire macoka guciona ringi uguo makiuria ati kagwa gitwikire turithakagithio mubira turona mubira o hindi ria gwaguka campaign macoka ndigi guciona ringi o thwa miaka ina macio mathina maria andu marakigerera kuri icagi na macoka mathaka ri ningi makaga ningi mundu wa kumahego matuga iheo na ni maragikorwo magithaka na njira nene muno makiria hari angi ndirona guku guo mundu tagwo nduta wa Kafoshi thank you so much Irene Gitonga thank you na nyothe murathi na mbere na gwitorera thank you so much thi na mbere na gutwandikira ndomereri ni tugukorwo tugicithoma 22488 na tugicokereria ri hena timu ya topetwa rihoro gi muthako wa Good ni tondu ni kuri na macindano marakiri kuma gucagura timu ya bururi ire gakorwo githaka thiini wa macindano ma thiini wa gitaro kia Africa na amwe a athaki aroi Good aria marari thiini wa macindano ma Commonwealth nio marakigire ningi na mweke wa gukorwo bakigira thiini wa timu ya bururi ire gakorwo githaka thiini wa macindano maya mundu tagwo Jacob Bisia de Junior kuretwo kirumirira na ndio uria kuragithie na mbere kothi akire na mweke ungi ningi okorwo ningi agithie na mbere na githaka thiini wa ngucanio cia gitaro kia Africa neona ta hari undu ucenjetie thiini wa timu ino o ire rari thiini wa Commonwealth irari mwo kuri mwori hindira wacerete ri tore hana njoro wa githiji akiuria tiriri diko ici niko kothi akoragwo ni athaka kana akoragwo coach wa boxing tondu akoretwo for a long time the sad bit about it ogwa gwetari thiini wa Commonwealth Games turari na muta Shafi Bakari agotirwo na raundi ya mbere Christine Ongare otaguo Nico Koth otaguo you know na owacio no twacoka guku bururi-ini they are still the best no marahota thiini wa trials kuri kuga marathi wakicha Kenya thiini wa African Boxing Championship icio kurani na trials marathi guthaka mwena wa Maputo Mozambique na nikuga atiriri are we growing any fresh talent tondu angorwo Nico Koth athi kuria mbere ni tuonire uria gwathire thiini wa championship iria irigite mwena wa Congo ni tuonire uria gwathire thiini wa Olympics ni tuonire uria gwathire thiini wa Commonwealth o kuhotwo but when we come back home they are still the best ni kuerania ni tukoretwo na gap nene muno referee ya ku grow talent itu ya boxing so that those who cannot perform at international level no the best goko na challenge no area tutura tugaga haha boxing federation ya Kenya ri no moka icoke euria tiriri so how are we going to change this to the in wa Africa they can go there and do something ni yore igwa ni he mundu wa hota he ungiweka wega o hanini I mean dogiaga some medals there but twakija thiini wa nja ya Africa ikoro ni Commonwealth kana ni Olympics kana ni World Boxing Championships tuthiga gutukonio uru and I think there's a big question about talent development mushi hii no turania tiriri ugirora tani twari horo wigi mathako ma thukuru na ni toiga ati niyo conveyor belt ya athakia mathako ngurani boxing is not one of them thiini wa mathako macio na kogu andu aringi mathakaga either from the street magathi guthaka thiini wa social halls anini kana from different forces ona ndugu ria tiriri timu ino tondu etagwo hit squad right na to hit squad hindi ya Suleiman Birari yes iria ya kire mwaki thaici ri no tumite hit squad ngociria ni twagiriire gwitikia ate boxing ni yathirire Kenya riria Wangila Napui etagwo Wangila Napunyi right ni watuhoteire gold ya mbere na ya mwisho thiini wa Olympics he mwanake murata wakwa muno witagwo Peter Mungai muthenya ungi ndiracamanirie nake akuite AK47 town na muthigari na 2018 Commonwealth Games ni twathiete nake Australia na agithaka wega muno na agikorwo ndakiingirire thiini wa second round ri ni ahetwo bye ya guthikiria ya guthi second round ni ahetwo ruire first round na agicindirwo second round iyo twacoka Kenya ri anjirire ate hau niho mwisho wa boxing yake tondu ndarona future ya boxer onoriku thiini wa Kenya igishipwo ni boxing koguo akiritaya kuma boxing ine muthenya ndiracemanirie nake ndiramuria niki waregire guthi professional niki you are doing very good akijira Kenya gutikoragwo na professional boxing na amateur tukoragwo nayo ri management yayo ndingiguteithia tarora akina Bilali kuria makoragwo thiko ici kuria Mathare yani ahoyaga uteithio
ndari na future na niguo ari athakagira Kenya wega tungimuoya tumwikire thiine wa federation ya boxing agerie kutuguide gutuonia kuria tungitwara future ya boxing Kenya no ithuĩ tutihotaga ũguo tũndakũingĩra haria twambe turie padiem ya thabari na by the way no uhoro ucio wa gukorwo ona thiini wa muthako toyo tugakoraga atiriri mundu rarugamirira kana for example to na mubira-ini wa maguru ri andu na makorwo makirugamira na manathaka ni mundu reigira kiharo kana ti experience ya how irabatarania uhoro wigi muthako toyo wa ngundi na maguru korwo ingi makiri atongoria haria tondu ucio ndio maramenya ni atia kungithie ni atia mundu akaga nigetha timu ihotane ni atia twekite nigetha tuhotane akageria ku implement maundu ta macio go referee in fact nyingi watiriri the biggest point tukwalia haha na niguo ikoretwo kigweto muno ni uhoro wa kuria atiriri how can we introduce our boxers thiini wa muthako uyu mari wanyinyi hanini reke guhe a very interesting story ya muthaki witu wetagwo athaka thiini wa heavyweight Ajoy mathi thiini wa Olympics ya Tokyo last year athire aikora mundu ona list ya match mari thiini wa kamberi akiona kada ita Dela Cruz ya kada aturaga onete githaka miaka mingi muno koguo aramuona makauraga selfie nake every excited kuona mundu aturaga oi little did he know we draw the person he was taking selfies with niyo marisi mania nake kiharo na ndamenyire by the way ngeria mathire kuingira ona ni Cruz akifreeze the reason ajirie kuna Cruz akihota mathako ngurani 17 years 18 years agiciragia ngathi ngurani cia ni mathaka na weight akiuma thini wa weight ngurani magikinya mwena wa heavyweight koguo magikinya uthaka mwezu mathaka na keri it's a celeb already a person who has played boxing from a very junior level ni kuga atiriri experience yo kada yari nayo ri ona tana ikia good ya bere ni amenyaga hatirira so the question that you can ask and you can benchmark from those countries mauthagira mitaratara eriku to make sure ati ni magena boxers marajia go trainwo at some early age iyo niyo the first question ina BFK Boxing Federation of Kenya BAK Association of Kenya number 2 notogu wagweta let's have the people who have done it makitongoria togu mushiria agweta igate mungai na igwa ruwa kiugate boxing cannot help a person ageigira ho from that kind of passion and that background no ahote hi kugatiriri let's change here let's amend here okay in fact kaundu kega tungi the new sports minister definitely go corona thirikari njeru tungiheo minister wina wendi wa sports kana ringi uri wathaka ona akorwo ni football ringi ni volleyball akorwo na passion iyo ati uratongoria sports Kenya tondu ni uri wathaka na ni yani ni mwehoko waku ati andu aya maroka nini maraingira thiini wa mathako ri ni ukuma guide wega utigirire ni maruta kindu thiini wa mathako macio sawa macio ucio ni kungi ti guku ni tweini atia niki urandeheire urokire na kura cigana riu na connection ni cigana atia riu gutwika ati riu mundu none itakuria nona tu kuria bururi wa Cameroon ni maretira gukorwo mena Samuel Eto'o agitongoria mubira wa maguru mwena ucio ni ndu mugeithie muno ni mundu tagwo live David Mwamburi Jeffrey Mwamburi tagwa David Jeffrey Mwamburi ni ndu kuna kitu aliambiwa na Muturi wa Moiro kitu amwirire Mwamburi asante sana Jeffrey Mwamburi tunakupenda sana asante sana kwa kuwatch live leo tuthie kuria Los Angeles kuria bũrũri wa America korana na timu ya Kenya ya Shujaa ni rakoretwo githaka thĩinĩ wa macindano ma athaki mũgwanja o mwena na thĩinĩ wa ngucanio iria athakire githaka na timu ĩtagwo Samoa makĩgũthwo 33 kwa 14 magicoka ningĩ makĩingĩra kĩharo oro rĩngĩ na timu ya Ngeretha na ndathikĩrĩirie ngucanio ndonire macambĩki marĩa meroragĩra ngucanio ĩno a Kenya mekuria bũrũri-inĩ wa America na nĩ meroragĩra ngucanio mũga wa ngũkũ na timu ya Kenya ikihota gukorwo ni muthenya ucio ni rukirie point 19 gwa 14 no wa ngũkũ na magicoka magigira rĩngĩ kĩharo na timu ya Scotland na kũgũtha timu ya Scotland 20 gwa 10 na maracoka o rĩngĩ kĩharo na gukorwo magĩthaka na timu ĩtagwo ya Australia na marambũgũthwo na point 40 gwa 14 maracoka ningĩ gukorwo makĩingĩra kĩharo na timu ĩtagwo ya America na gukorwo makimanũrĩra o kũu kwao na 21 gwa 14 mataracoka rĩu gũcemania na timu ĩrĩa ĩramũmanirie biũ ya Argentina 7 kwa 29 isia right performance ya timu ĩno ihana atia tukiringithania na hau mbere ni igiuga atiriri
that tio shujera tuo tene tio shujera tuo tene tondu wagweta taru guceria mwisho guciria mathaka na timu ya Argentina makiruira the 5th place right mahoto ni Argentina all the time I've grown ngirumagirira muthako wa gonya 7s Argentina is nothing to Kenya. No, that is maratu hota. But on the other side, kuga tiriri. Ogero season ni to ya Kenya na twajiri this season todo. The last leg ya series ya this season. Twale kia kimera hiki kia HSBC series. It is a good finish for the team. Kuona tura rwagirira kulikia among the 5 best is a good thing. Ogero na coach yoleto Damian McGrath wena timu yo thaisi kuma mwana wa Ngeretha kumoka there is something new is injecting in the team to giro ya reka thaisi ndo mwero wingirite thini wa timu yo ndo areka thaisi tondu twajiriire na mkosimiu na ucio no one of the legends thini wa bururi uyu but twariema ni aremetwo transition ile koreto kuo andu takina Collins Jera bakihera hori we have not built a good team ya guthaka wega thini wa this level na nikuga ati McGrath ni orani ati hii agiheo kahinda ajie wega next season riu ni arikorwo agituhe ati there is hope we can do better na leke tuge ati ndikuririkana hindi ya mutiga ire aimba Kenya ni akinyire handu kinye kihota Hong Kong Sevens if you may remember na tiete ni tene muono that is the class we want to hear tuthaka wega timu cia akina New Zealand timu akina Australia akina Samoa that is our class you know no tu akinya handu tukorwo turathaka timu ta Argentina katuhota tha icire this is not football na South Africa ino ni rugby na baithita kejuria tiriri kwa twikirete muthako niki gutwikaga ta New Zealand na Fiji ni maracemania final makahota okay New Zealand irakihotire but hari kaundu tuthie kaundu tungithoma kuma kuri Fiji na timu ya New Zealand tondu icio cigitwikaga All Blacks haria mbere magithio maturaga makiugaga ne All Blacks ne gwiciria passion ya muthako uyu thini wa bururi ucio wa New Zealand na Australia na South Africa ri gwiciria ikoragwo itwaranite o tondu ungirora akoroti South Africa irashinda ne New Zealand irashinda kana Fiji ona Samoa kwi hindi yari njaga muno no thiko ici ndigikoragwo kuo kiria mari kiega ne facilities cia muthako ucio wa kiria tariu ri ithui Kenya tuaga ati ni turi athletics ri twagire ku make sure facilities cia athletics Kenya ni nyingi muno ku tondu ni moya andu ni mendete muthako ucio wa rugby ri mamikite sure ati iharo cia rugby ci okundu koguo facilities ikamateithia gukorwo mena pool ya athaki aingi muno aria marathaka ungitua kurora Springboks ire ya South Africa ri kaingi tugithi series ire tuthiaga weekend igire irumanirire akorwo turathaka Ngeretha tugacoka tugathi France the next weekend South Africa ni mahotaga gucenjia squad yao atire yathi Ngeretha tiwe gathi France ithui Kenya no tuhota gwika uguo kana tuthakithagia o athaki aria Collins Njera athi retire tutiturona mundu wa kumreplace tondu pool ya athaki aitu a rugby nene ungicompare na mabũrũri ta macio ma New Zealand okay wice tugucoka kathitha wa kahinda gatakiriko no ukihana uguo no turakiona hihi timu ino no iragethi na mbere na kugeria rege kuringana na makinya maria na haria yakiambiririe kimera giki na turakionaga hari undu urathi ugicenjagia thiini wa timu ino na tugeterera nginya na ngucini cingi ni megukorwo magigithaka twambe twikirie oro ringi o hanini nigetha tugicoka tuke tutirihite na ukorwo tugitwara imwe kwa imwe nginya kuria gitaro kia Ruraya tumenye uria anake na ku marathaka thiini wa macindano matiganite ndukae guthii haraya Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
wĩ mwega we wendete nyĩmbo ciakwa niĩ njĩtagwo Jian Ndung'u na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ with a skiza tune ya thimũ yaku hihinya star 860 star 411 hash nake Ngai arokũhe karũgano o nawe na ndũkariganĩrwo Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Thank you so much. Asante sana. Nitwacokereria oro ringi. Riu riri ni itena ria muthithia biu ria ukatwatirihite tabarira ya kumbura bedi. Tumenya ndiki Kata John Kata ari hakuhi mena mundu wetagwo Gatere. Ni matindikaga matha magathianga na ihenya no ukiana uguo no tugikenaga muno makiria. Riu ri na hari ndu maragitwirorera mundu wetagwo Mary wa mutungatiri area Siburu. Thank you so much ni gukorwo gitwirorera. Asante sana. Ona we Susan Shege, thank you so much ni gutwirorera. Riu tuthi thini wa mubira wa maguru na thini wa mubira wa maguru turathi imwe kwa nginya kuria gitaru-ini kia ruraya na muno tukimurika uhoro igie ligi ya Ngeretha haria andu muno marenda twari uhoro wa Arsenal no tutanakinya kwaria Arsenal twari uhoro wa Man U kabe he mundu etagwo Muciri niki Man U niki irarire ru ni irambiri kugia na mayo ni irambirie but win iria ya Monday tiganayo reke twarie no ya weekend was it a convincing win goru emwe ri na ni timu ya Southampton ri ringi no